Gikuyu. Tariki ni mugwanja mweri wa gatano mwaka wa 2021 ni ciarĩkia kwĩhanda wega thaa mugwanja cia mĩaraho na toria twekaga gũkũ wona ciehanda thaa mugwanja ni gũkũmenyithia ũrĩa bũrũri ũregariũra gũkinyania na mathaa maya ngĩgũtambũrũkĩria njĩtagwo wa maitha wa Njoroge. Bunge ya icirĩro nĩrakorirwo ĩgĩtabania ndereti ya BBI mũthĩ wa ira cikaro iria irathire nginya mathaa thita cia ũtukũ. Nĩ gĩikaro kĩrarĩ na icanjama athiritũ amwe a mwahu ũrĩa wĩgiritanĩtie na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto magĩcenjia meciria ma mĩrũgamo yao ndagĩka cia mũthia. Harĩ kura 320 iria iraikirio, abunge 235 nĩmeretĩkanĩirie na ndereti ĩno gũkũ abunge 83 makĩmĩgũithia. Andũ erĩ nĩo mararegire kũnyita itemi mĩhang'o-inĩ ĩno. I, Onesmus Kimani Ngonjiri, MP Bahati, I vote yes. Honorable Speaker, I am Dede Nyoro, and on behalf of the people of Kiharu, the people of Muranga, and the entire Hustler Nation, I say a big no. No to deception, no to conmanship. And to those of you making noise, there is nothing you can do to me. Cowards, traitors, sellouts. Honorable Speaker, sir, I, Erastus Kivasunzioka, Member of Parliament, Boni, on behalf of the Boni people, residents and voters, I vote yes. Honorable Speaker, on behalf of the Masinga constituency, my name is Joshua Mwalio, I vote yes. Honorable Speaker, I, Dr. James Wambura Nyikal, MP Seme, on behalf of the people of Seme and on behalf of myself, I vote yes. Votes for ayes is 235 votes. The total combined votes for the nays, 83. Abstentions, 2. Total, 320. The result therefore means the ayes have it. And now, honourable members, having met the threshold necessary under Article 257, Clause 7 of the Constitution, and in keeping with our standing orders and as guided in my communication of Tuesday this week, we now move to Committee of the Whole House. So sorry, the clerk will read the title, read the bill for a second time, sorry. Tũgĩtigana na icio reke tũrore ingĩ. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri Fred Matiang'i nĩanĩrĩire tarĩki 14 mweri ũyũ wa gatano gũkorwo arĩ mũthĩ wa gũkũngũĩra thigũkũ ya Eid Fitri. Ĩno nĩ thigũkũ ya gũkũngũĩra mũthĩ wa ihinda rĩa mweri mũtheru wa wĩnyerekia kũrĩ etĩkia a ndini ya Gĩithĩramu thĩinĩ wa thĩ na kũrĩa etĩkia a ndini ĩno magomanaga mĩthigiti-inĩ. Muoroto mũnene wa mahoya mwaka ũyũ arĩ kũhoera wohanĩri, thayũ na kũrĩ thĩ yothe o rĩrĩ bũrũri ũrakũranĩra maitho na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
محمد وسلم تسليما كثيرا رب اغفر لي ولوالدي رب ارحمهما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وعلى أصحاب محمد وعلى أنصار محمد وعلى أزواج محمد وعلى ذرية محمد وسلم تسليما كثيرا رب اغفر لي ولوالدي رب ارحمهما كما ربياني صغيرا الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله وبحمده بكرة وأصيلا. Wonjoria agũkũ bũrũri-inĩ nĩ matũgĩrĩtie itua rĩa kũnina ndũgamano ya kĩwonjoria mũhaka-inĩ wa mabũrũri ma Kenya na Tanzania makiuga nĩ itacukia rĩgũkorwo rĩgĩteithĩrĩria kũmatia thũgũrĩ ya mabũrũri maya merĩ. Onjoria aya matongoretio nĩ mũmbunge wa Ruiru Simon King'ara ningĩ nĩ morĩtie thirikari gwĩka mĩtũkĩ gũkindĩra gĩkinyanĩro kĩa ngirimiti ici cia kĩwonjoria na nĩguo makorwo magĩthinga mathenya marĩa makoretwo marĩho nĩgetha makorwo marĩa makoretwo hau gabere maratungatĩte namo hau gabere. Tũrahoya president ona hĩndĩ ĩngĩ gũkagĩa na ũhoro wa andũ makaheo notice tondũ kũrĩ andũ mahingĩrĩirwo mĩrigo yao ona ũmũthĩ ũyũ ũrĩa kũu ũguo nĩ tũronaga hau nĩ ũndũ ũtokire wega tondũ gũtingĩtuĩka ghafla atĩ mũthenya wa ũmũthĩ boda nĩ yahingwo na andũ nĩ marutĩte mbia ciao na nĩ marĩkĩtie kũgũra na no mbia itingĩcokio. Rĩu ũmũthĩ nginya kũrĩ andũ maigire mĩrigo thĩ na mĩrigo ĩyo no ĩkarĩgwo nginya tuĩke ya gũthũka. Ũguo nĩ tũrahoya president ũguo araigire ũhoro wa wiki igĩrĩ magerie mũno ona gũtuĩke nĩ ũhoro wa rũciũ ũhoro ũcio wa biacara andũ makorwo makĩhũra. Turauga nĩ wega nĩ ũndũ wa maiguithanio mau mao na mathina mbere ũguo bũrũri witũ wa Kenya na wa Tanzania na Uganda ũnyitane na turauga nĩ wega. Nĩ tũrakenire mũno na rais ũcio gũkinyia gũkũ tondũ nĩ tũroragia angĩkinyĩtie gũkũ maũndũ mothe tũronaga no magĩrĩre na nĩ maragĩrĩire. Tũtirarĩ kĩndũ ona tũrageragia gwetha kũrĩa tũngĩruta arĩa mararehaga na mbeca igũrũ. Tũtirarĩ kĩndũ stoko yakwa nĩ ndĩraninĩte yothe ona ndathi hani mbaka njĩra onake ndarĩ. Makĩria thĩna ũrĩa ũragĩire ho ũrĩa ũkoretwo ho mĩeri hakuhĩ rathi mĩeri 8 ũguo nĩ mĩũkĩre ya indo cia ũrĩithi wa mahiũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Tugĩoko nĩ kĩndũ ta sunflower ĩrĩa yumaga ĩrĩmagwo kwa wĩingĩ itũũra-inĩ rĩa Singida kũrĩa Tanzania. Okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ta soya, okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ akina maize jam, mĩũkĩre yacio nĩ nginyagia ĩgerere mĩhaka-inĩ ya Kenya na Manga. Na nĩ ũraiguire president akiuga kũrĩ na mbembe nyingĩ mũno ĩkwamĩte kũrĩa na Manga na ĩbatiĩ gũkorwo yũkĩte gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ũguo nĩ tuge mĩeri ĩyo angĩkorwo nĩ ĩgũkinyanĩrio tondũ kwanario angĩkorwo nĩ ĩgũkinyanĩrio ithuĩ tũrĩa thondeki irio cia mahiũ nĩ tũkuona umithio ũrĩa tũgũcoka tũikũrũkĩrie harĩ mũrĩmi. Indo icio ciatĩkĩrio gũka kwa wĩingĩ nĩ ndĩramenya mathogora nĩ megũkorwo me mahũthũ harĩ andũ arĩa mahinyĩrĩkĩte. Koguo nĩ ũteithio mũnene mũno, icera rĩu rĩna ũteithio mũnene mũno na nĩ mũrakĩiguire ũhoro wa thitima, ũhoro wa gasi nĩ tũkũnyitanĩra nao na maũndũ marĩa mangĩ mangĩtũma ũthii wa na mbere ũkinyanĩre ũcio nĩ ũkororwo na njũrie ahũri a biacara arĩa maragĩte na guoya kana arĩa maragĩte na ironda nĩ ũndũ wa ũritũ wa biacara ya Kenya na Tanzania rĩu macoke wĩra ũcio tondũ atongoria aitũ nĩ maiguithania na nĩ maheana rũtha rwa kuonjoria mwena kana mwena ũrĩa ũngĩ. Tukihũgũkĩra riboti ĩngĩ arĩ njĩra ya kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, thibitarĩ wa engineer level 4 nĩ ũgũrĩirwo macini ya kĩrĩu ya gũkũra, gũthambia o ũndũ ũmwe na gũthinga magego. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria macini ĩno ya makĩria ma mirioni 5, gavana wa kaunti ĩno Francis Kimemia augĩte nĩ ikinya rĩgũteithĩrĩria makiri ma arwaru kuma matũra ngũrani arĩa mathiaga kũmatha motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ ũcio. Hiyo. Afya yetu jukumu letu. Hiyo. Afya yetu
gukoretwo thina munene muno kuma riria twahirwo wiathi guti gwakwo kuna dental chair, a modern dental chair, the state of the art dental chair twagurire twi county na industry ni twa ndongerera x-ray umuthi gukorwo giuka o wiki ino nigetha yothe ikorwo complete na ningwetha mbeca ingi nigetha tukorwo twina kinya technology lab technology ya dental nigetha andu makahota guthondekerwo magego mao kuringana na uria kanua kao kaigana na kinguru kiao kaigana thiini wa thibitari Engineer County Hospital na niyo thibitari ira njega thiini wa Southern Nyandarua guku gutikoragwo inegene andu maumaga Kiambu makuma miene iri ingi magoka thibitari ino ruhonge rwa magego rugututeithia tondu andu mathinikana muno magithie Kenyatta magithie Kijavi na kumania na riu twina ndagitari eri magego a kuruta magego magithinjaga makirwa maundu macio mangi na kwina machini ya kuruta mawira macio mothe koguo andu akina ngovu ni mateithika muno gutire mundu urithiaga nanja ni undu wa magego tondu machini ciothe cia goro ciguku cia milioni 5 twakena muno kama wananchi na tukamucokeria ngatho muno riu ona andu matirithiaga private matirithiaga Naivasha na matirithiaga kundu kuraihu ni arehe huduma akuhiriria mwananchi wa kawaida na tena charges ithe muno ona hatita kindu kirarihwo ungiringithania na uria private irihagwo ni manota kurutwo igego turi tuhu riu kwa arume ni marikomaga tondu twari na ward cia atumia na ward cia ciana ward ya arume ni iratigarite Meru ward nayo ni tukirite mbeca budget ni na ni kwambirio mwaka uyu mweri uyu turi Meru ward yaje guthondekwo na nigetha andu aguku makomena arume aguku makona mena Meru to mena ward ya atumia mari ikini tukuga mugundo ngi nigetha andu makiuma mochari mati akugerio kuria andu aru angi maratonyera nigetha iko na mugunda muiganu wa miaka 20 30 50 iroka na mbere na kuma riu tukwanjia gwaka nyumba cia guthii na iguru tutie gwaka nyumba ici ngue nigetha to save mugunda witu na tuhote gukorwo tugithii na mbere ni riboti njegeyo andu makorwo magithondekwo magego tugithii na mbere atongoria a makanitha kuma gicigo-ini kia Rift Valley ni marutite mukana wa ateti gukorwo magicugira muingi riri twerekeire ithurano nene cia mwaka wa 2022 atongoria aya maugite matiguikara thi na kwirorera ateti magithurukia miario ya irumi iria ingimenithania muingi makiuria muingi kwaga kugayanio na mithingi wa gikabira kama wasingishu na kama askofu wa kitengo hiki nasema ya kwamba hakuna tena kumwaga damu kiolela na kukaa kama watu wasio na hekima. Wanasiasa wafanye kazi yao ya wanasiasa na wasiweze kupiganisha raia wa Kenya. Hatutawahi kukubali mtu yeyote ambaye anagonganisha watu. Wewe ambaye unagonganisha watu mwanasiasa, sisi kama raia na washikadau ya mambo ya kidini tutakutoa pale. Na hatutaweza kukubali watu wapigane kienyeji kwa sababu ya uongozi. Uongozi Mungu analeta na tunasema kwamba hakuna tena vita. Kwa hivyo watu wakae vizuri kwa sababu tuko na makabila nyingi. Wakae na amani na ikiwezekana watu waoane makabila kwa kabila. Ili mambo ya kusema huyu ni kabila yangu nataka hivi ipotee. Uwe kama mimi nimeoa Mkamba, mimi ni Mkale na wengine waoane hivi. Vita itaisha na tutaacha hiyo maisha ya kuharibiana maeneo ambayo umeishi kwa miaka mingi. Wasingishu sisi tuko na amani na wanahabari tunasema Mungu awabariki kwa kazi nzuri. Umetuletea chakula, tunasema Mungu azidi kuwabariki. Na mrudi tena. Na hivyo tunasema kila sehemu katika Kenya wawe na sehemu, hata serikali iwe na sehemu ya kulea na kulisha watoto yatima na watoto walio na mahitaji. Ripoti iyo ya kuma Rift Valley niyo igukorwo igitwikirira gaturumo mohoro maitu ma Gikuyu TV miaraho no mohoro mangi nuwona ciehanda wega thaa imwe tugukorwo tukinyitanira hamwe nawe na muruna wakwa witagwo Moses Kanyira tukorwo tugikumenyithia mohoro maya na mangi maria megukorwo mahanikite gukinyania na ithaa riri kwa ihinda riri ngukwendithiria miaraho mega tucemanie wona ciehanda wega thaa imwe nie njitagwo wa maitha wa Njoroge.
Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Ihoya ria kwari nginyeria wega waku Ngai kuringana na uria utugi waku oigana tondu wa uguo matha maku mari maingiri tharia mehia makwa o gutharia thambia muno waganu wakwa uthire mahitia makwa maninuke. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Magego ni mabata na nikio magirirwo ni kurorwo wega na njira ya mwanya. Reke tumenye maingi megie kumenyerera magego maitu. Wagirire ni gukinya magego maku maita meri hari muthenya, rucine wokira na utuku utanakoma. Mukinye uria uratumira wagirire gukorwo ni uraiganira kanua o ate ni ugukinya kona ciothe cia kanua. Ririkana ni wagirire ni gucenjia mukinye waku thutha wa mieri 3 kana 4 niguo gutigirira mukinye waku ni uraruta wira mwega riria urathambia magego maku. Tigirira ati ni wakinya miena ya thiini na ya nja na haria uratanukira irio ciaku. Kinya magego uroretie mukinye waku iguru na thi mbere na thutha niguo gutigirira magego maku ni mathera. Kuringana na uthuthuria wagirire ni gukorwo ni waria irio iria cikinyanĩire gikiro nigetha gwithema iria ciena cukari muingi ingithukia magego maku. Tigirira ni wacerera ndagitari waku wa magego kaingi niguo kugiririria mathina ma magego. Ngehoka ni wamenya maingi megie kumenyerera magego maku. Gikabu kia history menya na utaukirwo. Kebu na githweri gitagwo kinyonga na githungu gitagwo chameleon. Kebu gikoragwo ruruka-ini kana family-ini ya reptiles. Ici ni nyamu iria cikoragwo na mukuruguthu na ngoci kirathi-ini kia reptilia iria ni hamwe na ing'ang'i, nomera kana nyoka, jagathi na ciora na iria cirekagia matumbe. Ciembu itigithuranagio na warie na uraihu wacio. Uthuthuria-ini wa science kwerekanaga ciembu nyingi cikoragwo bururi-ini wa Madagascar. Kebu maguru makio ni makihotithagia kugerera kundu o guothe na mbere ya gikinyukitie ni kiambaga gwika uthuthuria kuhuthira maitho makio maria mathiururukaga na degrees 360. Ciumbe ici ciriaga turogi turia ciimathagira na rurimi rwacio ruraihu ruria rwaya gukorwo na uraihu wa mita 1.5 kana mita 2 na ruria ni ruraihu ugugikira weheretie muting'oe. Rurimi rwa kebu rukoragwo na mahindi ma mwanya na hinya uria urutaithagia gwitamburukia rukimatha na mituki muno na no ruhiuke na speed ya 0 to 60 miles per hour. Kebu gia gike kirekagia matumbe wiki 3 nginya 6 kuma giacemania na kebu kia jamba. Kebu gia gike kienjaga irima kuria githikaga matumbe makio maria kirekagia matanyiheire 4 nginya 10. Matumbe ma kebu maturikaga thutha wa mieri 4 nginya 12. Aingi meciragia kebu gicenjagia rangi niguo gwithemana na thu, no uma ni ati kebu ni kiri ihenya ringigiteithia kurira thu ciakio na gucenjia rangi gwakio kwaya gukorwo kwi namba 2 hari kweherera thu. Kebu gicenjagia rangi hari gutuma ndomereri kuri ciembu ingi cingikorwo hakuhi nakio. Kwa muhiano kebu kingicenjia rangi muiru ni kuga ni kirakaru na mumarangi meru ni kuguciriria muhiriga ucio ungi ukorwo wi wa gike kana wi wa jamba. Riu ni wataukirwo na wamenya ciigie kebu. Ni ndagutwara gikabu-ini kia history na ugi njitagwo Ken Maina. Gikabu kia Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Reke turuge. Umuthi turaruga mukimo. Kiria urabatara: sube, miji therukie, bebe therukie, waru therukie, spinachi kana nyeni cia kahurura na mai. Mutaratara: hagira miji na waru na wongerere mai citheruke kwa ihinda ria ndagika 5. Ongerera sube arafu ukoroge wega. Ongerera spinachi na ureke cihie kwa ndagika 2. Ambiriria gukima. Ongerera bebe,
kimaginya citwikane wega oto riu no wihokimo waku na gatoero ka nyama gehoka ni wamenya kuruga mukimo. Alright. Wanaitwa wana Universal Pictures za wanakuletea nini brother mpenzi mtazamaji. Na ikiwa basi ndivyo hivyo ni mdogo mdogo. Ni moja kwa moja hadi kwa filamu yetu brother mpenzi mtazamaji. Kabla tuweze kuripokea title la filamu yetu, ni tuingie moja kwa moja hadi maeneo ya Syria. Hapa ni Syria 1440 production vile vile. Hapa ni maeneo ya Syria, bahari penye kube kwa hakika kulikuwa welcome to Sunday Death. Sunday Death ndio title basi filamu brother mpenzi mtazamaji. Hapa ni maeneo ya Syria. Kulikuwa na nini? Kulikuwa na kikosi cha Americans ambao walikuwa ni wa kitengo cha wana special forces wakahusika, walipatikana kube na kikosi cha wana Al-Qaeda hapa maeneo ya Syria. Cheki maneno. Sasa walikuwa nasukumia mateso. Wakiulizwa wale wengine wao wako wapi. Mission yao ilikuwa ni nini hapa maeneo ya Syria? Cheki kuongea mtaongea. Hapa kuna captain wa kile kitengo cha wana special forces na hawa ni masoja wa Kiamerika wamepatikana hapa maeneo ya Syria. Wanasukumia sasa mateso. Wanakula mateso kwa sababu lazima wajibu kwa nini wako kwa nchi wenyewe na wako hapa wakitaka nini? Sasa captain na yeye ni mpenda kuongea ujinga sana. Kuongea hiyo matope haitakusaidia. Alipigwa shoku za stima. Sasa baka mwenzake kamuuliza wewe na wewe unafanya nini? Hata kama ni information unataka, huyo mtu utamuua. Hata kabla kumbe tujapata kumbe information ambayo kumbe tuko na haja nayo. Kidogo kumbe mwanaume alikuwa na dhimira. Huyu mwana special forces Michael J. White. Check.